Thikũ 30 tu itigarĩte gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere gũikaikĩria ngwatanĩro ya NASA ĩkĩrongoreria kampeini ciao kaunti-inĩ ya Kwale. Matongoretio nĩ mũrutũkia wa bendera wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga, atongoria nĩ mameneirie thirikari ya Jubilee makiuga atĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere wĩkĩtwo kaunti-inĩ ĩno ona thengia wayo gũkorwo ĩnyitĩte atongoria a Jubilee mbaru kũgerera gavana wao Salim Mvurya. Hadi ya Jubilee haina thamani. Waliahidi laptop, umeona laptop? Umeona laptop? Waliahidi vijana kazi, mnaona kazi? Waliahidi malami kilomita 10,000, mmeona? Waliahidi mastadium, mmeona? Kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Raila no augĩte atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩrongoreirie kũima aikari a kaunti ĩno wĩra na njĩra ya gwaka gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena-inĩ wa Naivasha. Wakenya walikuwa hawajui tabia yao. Sasa Wakenya wamewajua, wanauliza ati tutaweza kuwashindaje? Mara ili Wakenya wakijua kumbe hawa ni wezi, hawa ni wanyang'anyaji, hawa ni wanyakuzi. Hiyo tabia yao mbaya yote ilikuwa hajulikani wakati ile. Marais wamejulikana. Oho atongoria nĩ mongereire na kuga atĩ ũheani wa taitũ cia mũgũnda kaunti-inĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari ya kũgeria kwĩmathĩra kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Final appeal is the land question. The land question will never be answered by giving title deeds. The land question will be addressed by dealing with historical injustices by the implementation of the TJRC report. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ngetwo Ngũgĩ wa Gatua.